Maya nĩ matigari ma mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba na gũtiga ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe ikuĩte itũũra-inĩ rĩa Ũthĩĩru kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na aikari hakuhĩ na harĩa nyũmba ĩno ĩrĩ, matiramenyaga kũrarĩ na ciana nyũmba rĩrĩa mwaki ũratuthũkire, nao marageragia kũhonokia indo cia nyũmba. Cirarĩ igĩrĩ, arabu tũtiramenya nyũmba ĩyo ĩna ciana thĩiniĩ. After twahoria mwaki-rĩ, nĩguo mũciari arokire arauga kana ciana ci gũkũ ndaramenyaga, no rĩu araugaga cina nyina. After twahoria nĩguo tũrakorire ciana nyũmba thĩiniĩ. Twahota kaikari Ũthĩĩru, tũngĩhota zimamoto muha Ũthĩĩru no ĩtũteithie na ĩkorwo functional, no ĩkorwo ho no ndĩraruta wĩra. Rĩu aikari aya nĩ mokĩrĩire thima mwaki makiuga irakinyire icereirwo. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka. Sasa wakati tulijaribu kusima moto hapa na maji na mchanga, baadaye ndio ilisingizana tukaitana wasima moto, lakini walikawia kidogo. Baadaye moto wakati imepoa kidogo ndio walifika. Ũngĩ nakuo mwena wa Maringo kaunti-inĩ ya Nairobi, onjoria arĩa makĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa mũingĩ no hathara maratara thutha wa mwaki gũcina indo cia mamilioni ma mbeca. Ni pesa mingi zimechomeka hapa. Juu pale kulikuwa na mafriza, vitu zote za butchery pale. Hapa unaona hapa kuna wholesale ya hardware. So ndũngĩmenya nĩ mbeca nyingĩ. Kũringana na onjoria aya, marekwĩra nduka ciao nĩ gũcinwo iracinirwo, kuona mwaki ũratuthũkire mathaa manini thutha wa sub county commissioner wa Makadara kũmahamũrithia mehere. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa DCC wa area no atũmire ACC wake na Shifo moke meherie kĩbanda kĩa hĩndĩ ĩrĩa ACC atũmirwo na agĩũka na Shifo wake nĩ mokie na makĩeheria kĩbanda kĩu mũthenya wa Friday. Meheria kĩbanda kĩu mathaa ma hwaĩ-inĩ, nĩ gwakorirwo na gĩthagathago kĩingĩ kĩana gũkũ matamenyekaga no nĩ monekanaga nya kuma na nja. Nĩ mongereire kuga maranyamario nĩ ũndũ wa kũgiria gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake mwena ũcio kĩendie gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda wa mũingĩ. Nĩ kĩwanja kĩa haha parking-inĩ ĩno kĩrendwo nĩ mũndũ wĩhithĩte akehitha he imwana cirĩ ho, na imwana gũtarĩ ũndũ itangĩka. Rĩu ehitha harĩ imwana icio nĩcio ciraruta mĩtugo ĩrĩkũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.